Ya maabitha a borithi mũrigo wa kũgonderera wĩra-inĩ ciĩko cia ũici a mũthemba ũyũ irĩkanĩte gwakĩrĩria matũũra-inĩ honge cia ũgitĩri kĩũrio kũhũndũra mĩriũngo matũũra-inĩ. Na mwandĩki witũ Julius Karitho wa Mũnene nĩwe na riboti ĩno. Thaa 8:40 cia mũthenya itũra-inĩ rĩa Kagari, Embu ya Irathĩro, kaunti-inĩ ya Embu, ene mburoti ĩno matũnganĩte na ihũhũka mĩrango-inĩ yao thutha wa nyũmba 4 gũtuo kĩrũmanĩrĩrio na indo ikaiywo. Mũtugo-inĩ ũrĩa wonekete gwakĩrĩria wa ũici wa matũra, arũme aya erĩ maroneka gwĩkinyia taũni-inĩ ya Kagari na ngari ĩno mũthemba wa salon. No wĩre nĩo ene gũkũ, ĩndĩ marĩ na njama ya kũnyamaria aikari ona wona marĩ atheru ũũ. Ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa gũtaũkĩrwo atĩ ene kuo matirĩ hakuhĩ, ekwĩrwo aya maroneka marĩ na ũcamba wa kũingĩra nyũmba kwa nyũmba gũkinyĩra kĩrĩa matathithinĩire, na thutha wa ndagĩka 30 ũguo magakorwo matũ nyũmba 4 kamera cia CCTV makũrĩire maitho riũa rĩrĩ igũrũ. Aikari mathiĩte hathara ya kũiywo TV, mĩtũngi ya gas, laptop na indo ingĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde kũgerera thimũ, mũnini wa komishona Embu ya Irathĩro Jane Waruingĩ arauga nĩ mamũkĩrĩte riboti ĩno ya kũmakania na ĩkandĩkithio ceceni-inĩ ya borithi ya Runyenjes na atĩ nĩ mararũmanĩrĩra na ekwĩrwo aya. Yes, I am aware of the theft that happened in an apartment within Kagari area. This is from a report that was given at Runyenjes police station by 4 occupants of the premises. And the incident was captured on CCTV footage, but unfortunately, one cannot see the registration number of the vehicle that was used. But our officers are investigating. So it is a matter that we are following very keenly. Ciĩko ici kũratuĩka nĩ ciakĩrĩirie mũno mwena ũyũ, aikari magĩũkĩrĩra maabitha a borithi nĩ kĩrĩa magwetete ta gũkoma wĩra-inĩ. Even you, even if you lose a pen, it is yours. Why lose it? I have lost. You hear the value. The value is it not almost 100,000? Ciumia 2 thiru onayo nyũmba ya mũcirithania ũmwe wa Embu Henry Nyamwemba nĩ yatuirwo na ekinaĩ makĩmũiya indo cia mũigana wa mbeca itanyihĩire 105,000 rĩrĩa atarĩ mũciĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Kamwana ka mĩaka 9 ka grade 3 kuma itũũra-inĩ rĩa Nyashaba sub-county ya Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ gatharĩkĩirwo nĩ hiti na kũrĩo nginyagia gagakua. Gĩko gĩkĩ ti kĩa mbere kũhanĩka itũũra-inĩ rĩrĩ, mũingĩ ũkiuga rĩu ũraikara na guoya wa hathara makĩria kumana na matharĩkĩra maya ma ihinda kwa ihinda ma hiti. Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Kamwana gaka ka grade 3 na karĩa koĩkaine ta Njoroge Mariga kagirwo mũthĩ wa Aramithi na nguo ciake ciacoka kuoneka handũ mahuti-inĩ ũmũthĩ na cionirwo nĩ andũ arĩa mahũraga mahiga. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari kuona ũyũ ti mũndũ wa mbere gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici, gũkĩrĩkana ona ũmũthĩ kwĩna hiti cionekire igĩthiũrũrũka rũcinĩ. Asubuhi watu walipokuwa wakija hapa shule, hapa kazini wakielekea kazini, wale ambao wanafanya katika kware walikuja hapa na watu wakaanza kutoa hizo ripoti ya kwamba kumepatikana nguo kadhaa. Rĩu okorwo rĩu nĩ nyamũ ta ĩyo ĩragĩũka gũkũ rĩ, okorwo ngũthiĩte kũ harĩa rĩ, ithuĩ tũgũkora na niĩ ĩngĩũkire ĩngore. Aikari rĩu marenda maabitha kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũhĩtana na nyamũ ici. Mamenye nĩ mara mĩtũrĩre itũ ĩraikara ĩ ũgwati-inĩ, tondũ rĩrĩa kwanakinyĩrĩra no tũruzi mũtũrĩre wa mwana na mekuo no matũteithie moke moe manyite nyamũ icio tondũ mena hinya wa gwĩka ũguo, nĩ ũndũ tũrona it is a lot of negligence. Nakuo mwena wa Kĩrĩmahiga Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a gũkirĩte itu rĩa kĩeha thutha wa mũndũrũme wa mĩaka 45 kũraga nyina mũmũciari na njĩra ya kũmũringa na ithanwa mũtwe na arakua hau hau. No nĩ tũramenyire aroragirwo nĩ mwanake wake aramũkora agĩkama, aramũhũra na ithanwa rĩa kĩongo, aracoka aramũkururia aramũikia irima-inĩ rĩa irigũ aramũthika. No nĩ twageria kũmũria kũrĩa arĩ nĩ aregete gũtwĩra, no nĩ twacoka twamenya kũrĩa mũthikĩte, no rĩu arĩ thĩiniĩ. Kũringana na mũnini wa cibũ gũkũ, mwĩkũĩrwo ũyũ no ũrĩa ũrĩkĩtie gũikio ngono, aracokire arathika mwĩrĩ wa mamu wao mũgũnda-inĩ na gũcoka kũhanda mũngũrwa wa irigũ hau aramũthikire. Na rĩrĩa tũgucirie gatĩrio kanini Tuona niho mwiri uri tuoya jukumu twamunyita twamutwara borithi ya Nyakianga police station na twakiripota. Nirio tucokire tuoka na borithi na magĩcalm the community. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari arĩa marenda mwĩkũĩrwo ũyũ akinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Gũkũ tũtirĩ twakĩigua, nĩ tũkĩiyũkĩtie na ruo rwa ngoro na tũgakorwo andũ mataiganĩire tondũ kaũndũ ta gaka tũtirĩ twakona gũkũ. Wĩra wa thirikari ũrutagwo na mĩtaratara, nĩ gũtuĩkire mwĩrĩ ũcio ndũngĩrutwo hau ũtarĩ na court order, kwoguo twera community ikare ĩhoreire nginya mũthenya wa Jumatatũ. Thutha wa mwanake ũyũ kũraga mamu wao haha nĩho aramũthikire, na rĩu maabitha a borithi metereire watho ya igoti nĩgetha makorwo makĩmũthikũria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Muturire kugashira kugerera Peters Driving School and Computer College. Uthomithania witũ wa driving ni wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nilipata mafunzo pale Peters Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Peters Driving School. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra thimũ yaku *483*4#. Tũcerere Nairobi Capital House hau Ambassador, Peters Plaza Kiambu Town na kũngĩ kũingĩ. Hũra thimũ 0721 328383. Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume, so I can stay fresh for all the moments that matter. Try it for 20 shillings. Wema Gardens na Rumoro nĩ mũgũnda mwega wa Optiven ũrĩa ũrĩ only 400 meters kuma rami-inĩ. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na gũkũ no wake mũciĩ kĩrorerwa, cottages ona kana holiday homes. Neighbors nĩ makĩte na maĩ, thitima o ũndũ ũmwe na reri irio haha ritho-inĩ ũrũ. Ng'ũndũ ĩno ya One Star Project nĩwe yetereire. Thogora nĩ 399,000 na no ũrĩhe na thikũ 7 na ningĩ no ũrĩhe 450,000 gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩgũrĩre buroti yaku ũmũthĩ. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Tomorrow belongs to those who prepare for it today. At Thika Institute of Business Studies, we give you an opportunity to prepare for tomorrow through unrivaled courses enhanced with practical skills. Join us today and pursue your career at certificate and diploma level. Thika Institute of Business Studies, the highway to future success. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Naikuru rĩu nĩ city na ta imagine wĩna ciringi 300,000 wĩna broti Nakuru City. Tunza Realtors Limited nĩ maragwĩtĩra broti very prime cia 8 acre iria iretwo Lakeview Gardens Nakuru. Broti ici ciĩ Naikuru Mũtaita, Miti Mingi Center, ndagĩka 30 kuma Nakuru Pipeline na Nakuru Town, na ciĩ mita 500 kuma rami-inĩ. No ũrĩhe o kahora na mĩeri 3. Site visit nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Ũhoro makĩria hũra 0740 333 888 kana 0745 113409. Namba nĩ 0740 333 888 kana 0745 113409. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Ngatho cia mwanya nĩ gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Hau nĩho tũgũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa Inooro hwaĩ-inĩ. Tũgũcemania wona cihanda thaa 3 getha tũkũmenyithie mangĩ maingĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro TV kwĩna tabarĩra njega mũno tũkoragwo tũkũharĩrĩirie thutha wa mohoro. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Mũnene Kahoya wa DMK Construction na Nyakĩo Driving School. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ Grace Ngena na Monica Wanjikũ. Nĩ ithe wa Wairimũ, Catherine, Joyce, mũtigairĩ Kahoya, mũtigairĩ Kĩmani na Mbũgua. Nĩ mũrũ wa tigairĩ Henry Kahoya Gĩthongo na Beth Wairimũ. Aciaranĩirwo na Emma Njoki, Samuel Njenga, Wangũi Njũgũna na atigairĩ Mbũgua, Nyokabi Mũirũ, James Mbũrũ, Jerry Mbuthia na John Chege. Nĩ mũrũ mũthoni wa tigairĩ Mũriranja Mboro na Mirika Njeri. Nĩ maramue wa Wanjirũ, wa Mbũi, wa Irimũ, Njoki na atigairĩ Kamau, Kamwerũ, wa Ngũi, Njiri na Kĩea. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩũnyũ Village Gatanga Mũrang'a thaa 10.